Dhai shogone dha mwaka tika lia dake kamiro goe rena enya umodhi na mudhanya wa kere ne mweri mino goe tatu mweri ne wa July maya ne mwame gathetine. Na tukwa bina gatheti ya githweli gatheti ya taifa leo na maya ne mwama urumari ya ehete walie. Chama cha ODM kiacha kutuhada kuhusiana na uteuzi wa mawaziri. Serikali ya muungano ya Kenya Kwanza na ODM sasa yaanze kazi mara moja. Wanahabari wanastahili kulindwa wakiwa kazini. Kalonzo na Karua hawastahili kama kuita Raila Odinga msaliti. Viongozi wa Kenya pia wafuate rai ya rais Suruhu. JKIA katu haiuzwi. Simanzi afisa wa KWS ya kangamia kwenye ajali mbaya barabarani. Koti ya zuia mfanyabiashara kuwafurusha wavuvi ardhi kwenye ardhi tata. Dhuruma dhidi ya watoto za pungua eneo la Hindi Lamu. Supkem yaunga mazungumzo ikijiondoa kwa kesi dhidi ya Ruto na Gashagwa. Polisi lawamani kwa kupiga risasi wanabodaboda wawili. Familia yaomba msaada jamaa yao akizuiliwa nchini Lebanon. Wafanya biashara walia kero ya taka sokoni Mudhurwa Nairobi. Wakulima raha tele Sony Sugar ikilipa deni la bilioni moja. Ni rasmi sasa Raila Odinga atawania kiti cha AUC. Kijana aliyetoweka wakati wa maandamano apatikana katika choo ameaga dunia. Afisa aliyefuatwa apoteza kesi ya kurejeshwa kazini Nairobi. Mahakama ya rufaa yasitisha mazishi ya mzee wa miaka 102. One man guitar asakwa kwa ulagai wa bilioni 2.5 uasinigishu. Bilioni si gana? 2.5 million uasinigishu. One man guitar? Ni. Ni ya duka. Samido hao. Aleto Ambrose Abuti. Kudiga kati samido haku. Sine moru. Ya, orono yetu gatheti inoari. Wadiketo kifo cha muungano wa Azimio cha Nukia. Orono yetu yetu waliye gatheti eno. Nawe kiro bisha yato Goria ya Odinga, Jeremiah Kioni, Wamalwa, Mudugu ito Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Hamwena, Peter Munya na Martha Karua nekade kwa Azimio ni mahututi siasa. Hii ni baada ya ODM kukiri kuwa inashirikiana na Rais William Ruto kwa kuruhusu viongozi wake wanne kuteuliwa katika baraza la mawaziri. Muungano huo umebaki na vyama vinne vikuu, Wiper, Jubilee, DAP na Chungwa. Vitatu vinatishia ODM nje, ndoa yao itadumu. Siku chache baada ya Karua kujiondoa, chama cha PNU pia chaamua kuagana na muungano wa upinzani. Haya, gatheti de na inyaroshi de nwa omothe mariame gatheti ne isisio. Therugano rwa page one, gatheti ne at the standard. Tight corner, noyo watu ekaneke tiyoka corner, iniga kakareto niga corner tight. Ne deputy president nga dhuanga shagua. Gatheti ne na atanarie koiga deputy president nga dhuanga shagua. Eha duhasheke. Nekuratu eka mifago ya komo kerera na mifago ya komo ikia. Jawage idhirikari mifago no noeradhi nabere. Gaka ne kaodu, karari ho nabere ya madama no maya marata. Fanagiyo ni mumo wa Gen Z. No hedira mumo ya wa Gen Z urara hukire. Bale ere ya gashagua raho rago erabera iguo corner ini. Kana maudu maya maraba marata gidiyo. No maudu maya ni marata. Kete kwa rahuka. Gazeti onero iga ni kwale na mshimanio mudhenya wa Jumamothi. Mudhenya wa Jumamothi otuko. Na mshimanio wa alinyoba ine kana mshie kwa mudo umulekete wukorwa kia muru wa minister. Na kaudo kalia kana shokile kwa relio ni ulea gashagua ego edhererua mahetia. Ndegeza maudu mashio mashoke matuaro kore ya buge. Aikio janajira ya kuhaguruo. Arutoke tire kia deputy president. Alia mena mufagoyo ni marona gashagua kuhaguruo ni kaudo raithi otarushini. Todore ukuina guatane rojero katika President William Ruto na Raila Odinga ashio the magi kinyitana kore ya buge gashagua agenoka tare kofushia kwa lido
ona nogo korone aratege to hede no konare na wamura ni wa cabinet negeda one kanekana ne kunegena negeda gitumiki ya maudu maya mo de gikoroge kionero kwa bereria hau ero ne edete ero gai ni na hoda maudu magedri kali gadeti no ene na tarelia maudu macio mo de atimova gore ni mushole wali agashegwe gwe koro age kioja wagedri kali gadeti. Yeah, people daily look on our page one, Gadeti no Raiga Raira rips big from Gen Z sacrifices. At we rutiri wa mumu wa Gen Z. Adwaya neo marao nili yoro kogo no maradhi nabe na kunyitu wa miguate o na agema nyitu wa miguate marao na kanamora gitu no mudori ole kiti ya kugetha. Dhuda wa we rutiri usio wode wa mumu wa Gen Z ni mudu itago Raira Odinga. Gadeti no Raiga Raira ni arage dhile wega kule ataraha adete. Dhuda wa duwa kego kuna makigira dhirikali ni. Dhu dhirikali ni ne anete maratadhi make magwetha gete kia utogoli wa AU na ne kugare uraira kinye kihitaita no ine kia weda utogolia kana uchiaman wa mogano ya wa AU uraira thai sio guanaro ruo wega tairi ya liri kwa na tuberio kutuberio araigua wega ta kegunyo kia muguda dhine wage dhirikari nega edha maudu make makoro mesa wa dakana geni uro na hanini aduwa kene makaretu makigira dhine wa dudu ya ma ministers duo na ke dhirikari ni oe reide kabini siyaka kani kautu karakiri oho gazeti ya Daily Nation nga nuruwa page one revealed 54 billion shilling Ruto budget waste gazeti ina natalilia uhoro wa waitagi muna na wabesha na gazeti ina gazi nabe na kututalilia uhoro ubukete ati shirigi maudu maya maratuni ya waitagi muna na wabesha dhine wa dhirikari nego koibuka ati shirigi bilio ni rogwetano na enya nesioretio rogwo maudu ine mara togiwa ti maudu mafata oyo ne vuroli ne maudu maigi malero ati matigo die na bere maudu maigi maroga mete ndo wa wagi wa besha noona kuriogo ni uraigwa ti vuroli ni oyo shirige bilio ni rogwetano na enya nesiorete oro ogwo na maudu ine tamasha ikoja saidira igwo nyweto wa bilio ni nyingi muno maudu tamasio madha vale na dhafari giona ikonekana tiza fali siena vata maudu masio mothe. Magathari rio ne gazeti ya Daily Nation. Gazeti ya The Star wanarua page one. Gazeti no nero iga ufagani ya mwere wage idhirikari. Kauduga kano ego diye nabira dudha wa President William Ruto. Kufagani ya mdudu yake ya ministers. Kauduga kano ego ishoka kuro ya rio kurema PSs. Na gazeti no nero iga. Ati mapiezi ni mekunyi hiyo. Thai siyo guwa. Tuena piezi zi minogwe tano na tano. Ni mekunyi hiyo nige yada mashoke kutuwe kamiro ogwena. Nomu no kaudo kaka nikulati yuka nikale heta wagagu. Todo piezi zi amwene marakyo na oto. Deme ni stazi amwene marakirio ja. Haha amwene omu hakama geshoke kutuwe kani mekunyi kiyo todo. Na manoigwa nige kunyi hani ige kule ya ria. Miru tereo ya wide. Take kinye neilio. Nomu no. Aigine mego ikiyo ja. Todo Raila Odinga na aduwa kene mego ikoro makia muruwa zeini. Mwa ministri mara itaini siya PS. Kogo Raila hano aretera nige o kogeza orolege aduwa kene mego ikoro makia muro itaini siya ma PS. Kwa hida lele kutimanya kanete ni aduwa igana a Raila Odinga. Mego ikoro makia muro ukoro maga ikarira itaini siya ma PS. Maudu masyo mwode ni mwomega dhe tine roshine loro. No lili kena ni ufatiku kore uko ya itasho kerea kwa update your token mita ni ukwa mwokila domiriri kumagwa Kenya Power. Ego kuro ina codes igiri wikira kodisho siya negeza token mita ya kuitweke updated. Gazeti ya The Standard. Mufango wa kuwa gura deputy president gado waga shagua lewo yone mufango wehona ni mufango rati deko ona mishimanyo ya kufaga detole aga shagua yewe kuru wagi ukiriru noli aga shagua yewe kuru wagi kioja kuru watu kamishimanyo ya kufaga mauduma ya modhe ni abire ili juma modhe ni kubu kete yati ni kuwade mna mishimanyo tawe wa kufaga mauduma ya modhe noyo ni mishimanyo wali mushie kwa mudo mwole kiti ukuru wakia morodhe ni wa dudu ya ma ministers nagaka kuru watu kaneka uduga yikule tokeho noli uka uduga kakakoneka nikanyiti dhiti yodhinga kuratweka mushimani yoyo kwa mudo yorekitie kwa murota minister waragia detono ya kashagwa uri egwishoka utweka ne kuhagurwa mushimani yosio wale wa mudenya wa juma modhi na wale wa madhama utuko na mushimani yosio kireka kuratweka ne wa Kenya ne ili ati motion ya kuhagurwa deputy president ne gukureke abiko kuri ya buge na detoru ne ino inika atiga kane ka udoga egwikoroke na raithi muno ni undu wa gwatanero ile ikoretwe iho jeru gatagati gakiama kya UDA na kiama kya ODM gashagwa kuhagurwo gakane ka udoga geko kera ithitodo na MPs aigia gishio kia Mount Kenya. Nimeo kioneka matikiri mwana wake magi kono makinyi tanira na alia magi kwa makieda kumuikia jadu. Mereli nero igati.
Ania mare thini wa mucimani ucio maroiga ati Gachagua ni abatiĩ gũkorwo akĩreherwo mahĩtia erwo nĩ atagarĩrĩte watho wa gĩgatiba na ningĩ nĩ egũgĩkorwo akĩrwo mĩtugo yake nĩ mĩregenyũku ũguo nĩ abatiĩ gũkorwo agĩikio nja. Minister ũyũ mucimani warĩ wake kũratuĩka nĩ minista wa gĩcigo kĩa Mount Kenya na ndeto makĩria nĩ iroiga ati MPs 20 nomu wa gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩo mathiĩte mucimani ũcio na o mũndũ akĩaria nĩ arũgamaga na agokĩrĩra Gachagua na kũiga Gachagua nĩ onanĩtie rũng'athio kũrĩ President William Ruto na atĩ Gachagua nĩ akoretwo agĩtindĩka maũndũ marĩa mangĩoneka karĩ gĩconoko kũrĩ gĩthirikari atĩ Gachagua nĩ akoretwo akĩoneka e mũndũ wa kĩũndũ gĩa ũkabira mũndũ ũrĩa wamũrĩtwo minister kũratuĩka nĩwe wũhingĩrĩte thĩinĩ wa ndundu ya minister mũndũ ũyũ nĩwe wahingũrĩte mũcemanio ũyũ na ũyũ wahingũrĩte mũcemanio na kuga atĩ President William Ruto rĩu nĩ anogetio nĩ Gachagua na nĩ etuĩte itua rĩa kũmũikia nja tondũ Gachagua nĩ mũndũ irresponsible kũringana na ngathĩti ĩno atĩ na nĩ mũndũ ũkoretwo akĩgeria kũmũnyita mĩgwate Gachagua oho nĩ arerwo atĩ nĩ mũtongoria ũtabatiĩ gũkorwo arĩ thirikari-inĩ atĩ tondũ hĩndĩ ciothe athiaga o gwĩtia indo iria ironeka tarĩ cia rũrĩrĩ kana kabira yake athiaga kuga rũrĩrĩ rwakwa nĩ rũbatiĩ gũkorwo rũkĩrorwo na njĩra ĩno kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ maũndũ maya nĩmo maracoka gũtuĩka atĩ nĩ manogetie President William Ruto nĩ kũratuĩka atĩ President nĩ arakarĩtio nĩ Gachagua tondũ Gachagua nĩ akoretwo agĩkinyĩrĩria kana nĩ akinyĩrĩirie akiuga atĩ Commissioner General wa rũhonge rwa KRA akorwo arĩ mũndũ wa kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtĩ gĩkĩ gĩa Commissioner General gĩatigĩtwo kĩrĩ ũtheri thutha wa gĩthimbũrũ gĩthimbũrũ nĩ kũbutwo abutĩtwo wĩra na Gachagua haha nĩho agacoka gũtuĩka atĩ nĩ akinyĩrĩirie na akiuga gĩtĩ gĩkĩ agĩkwo nĩ gĩkwamũranwo gĩcokerio o mũndũ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ũndũ ũngĩ Gachagua anathitagĩrwo nĩ ũhoro wa one man one shilling gaka nĩ kaũndũ agwetete na kaũndũ gaka nĩ gacokire gũkĩrĩrwo mũno Gachagua nĩ arerwo nĩ MPs ya gĩcigo kĩa Mount Kenya atĩ maũndũ maya ma one man one shilling maya nĩ maũndũ ma gũthoga nditimũrano cia gĩkabira haha magĩciira nĩ maroigĩte atĩ nginya mĩario yake ya kabira ya shareholding mĩario nĩyo ĩgũthiĩ na mbere na kũrugũrio nĩ getha andũ aingĩ makorwo makĩnyita mbaru kaũndũ gaka ga gũcoka gũtuĩka atĩ Gachagua nĩ ekwamũrithio macira nĩ moigire nĩ megweterera nginyagia cabinet ĩkorwo ĩgĩkinyanĩra ũguo megweterera ministers mathũrimwo nĩ mbunge macoke mehĩtithio nĩ getha macokerere ndeto ĩno ya kwamũrithia deputy president mũndũ ũyũ wamũrĩtwo minister ũyũ wĩ thĩinĩ wa ndundu ya minister kuoguo arĩ minister hi kabere ndikĩ ũĩ no kũratuĩka ũyũ nĩ wathire na mbere na kwaria nĩ ta warĩ chairman wa mũcemanio ũyũ nĩ erire MPs atĩ nĩ mamenyete Gachagua arĩ ũmwe wa andũ arĩa mareganaga na mũtaratara wa maũndũ ma magoti wa finance bill ĩno nĩ yacokire kũregwo nĩ president William Ruto mũndũ ũyũ akĩaria nĩ aroigĩte atĩ nginya thĩinĩ wa cabinet Gachagua nĩ areganaga na mendekithia maya ma finance bill nĩ areganaga na mendekithia ma andũ gũkorwo makĩgathĩkĩrwo magoti mangĩ maingĩ na atĩ Gachagua aremwo nĩ kũbinga maũndũ ma finance bill thĩinĩ wa ndundu ya maministers nĩ ambĩrĩirie kũmĩhũra ehithĩte nja wa ndundu ĩno ya maministers atĩ na nĩkĩo Gachagua eraga MPs matanahĩtũkia finance bill mambe mathikĩrĩrie ground mambe mathikĩrĩrie mwananchi atĩ gaka karĩ kaũndũ ehithanĩtie ga kũhũra finance bill ũguo Gachagua nĩ arerwo kũhũra finance bill no ũndũ ũmwe na kũhũra thirikari na no ũndũ ũmwe na kũhũra mĩbango ya gĩthirikari ngathĩti ĩyo nĩ gathiĩ na mbere na gũtaarĩria atĩ nĩ gũtuĩkaga atĩ mathũgũta ma finance bill kũregwo nĩ mũingĩ na thutha gũcoka kũregwo nĩ President William Ruto atĩ mathũgũta maya nĩ manene mũno nĩ harĩa maũndũ maya mataragio tondũ gaka nĩ kaũndũ ningĩ gacokire kũhana karĩ thũ nĩguo gĩthirikari na kaũndũ gaka gatirĩ gathira no harĩa konekaga karĩ gũthira gathirire no mathũgũta ma ũrĩa ndeto ici ciacokire kũregwo nĩ mũingĩ maũndũ maya no marikĩru minista ũyũ watongoretie mũcemanio ũyũ ndagwetetwo na tondũ ngathĩti ĩyo nĩ ĩratwĩra atĩ ũyũ nĩ mũndũ woĩ maũndũ marĩa ma gwetegwo thĩinĩ wa cabinet no tũkiuge ũyũ nĩ minista warĩ thĩinĩ wa cabinet ĩrĩa ĩrarĩkĩtie kũbunjwo nĩ President William Ruto Gachagua oho nĩ arokererwo mũno akerwo atĩ nĩ akoretwo na mĩcemanio mĩingĩ na mĩcemanio yothe akoretwo agĩka na andũ a kabira yake nyũmba ya gĩthirikari kũrĩa aikaraga kũrĩa mwena wa Karen na kũratuĩka gũkũ nĩkuo akoragwo na mĩbango ya kana nĩkuo kwarĩ na mĩbango ya kũregana na magoti tondũ andũ a nyama kĩma nĩ mathiĩte kũrĩa Karen na andũ a nyama kĩma mathiĩte kũnegena nĩ ũndũ wa ũrĩa mongereirwo magoti ma gũkorwo magĩthengia kontena cia kũrĩ mwena wa Mombatha nĩ mongereirwo igoti kuma ciringi mirioni igĩrĩ na nuthu nginyagia ciringi mirioni ithatũ nĩ mathire Karen gũtwara mateta mao kũrĩ deputy president na gũkũ nokuo kwarĩ na arĩmi a avocado arĩa nao mathiĩte gũkĩrĩra mĩbango ĩrĩa yarĩ ya kũmagũtha magoti kũhĩtũkĩra mĩtaratara ya e-teams mũcemanio ũyũ kũratuĩka
timishimanio rogwa inyari mishimanio ya gutogandu na gucogera andu nigetha matigetikire magoti meru na nikioga chegwa rero atini akoretwa agika maundu makana magekiana kare magugithoga thirikari ari uthini na ya MPs ni boigaga mucio wa kare no mucio wa githirikari atiga chegwa ne akio twite mucio tare wa ruriri rumwe tondu andu aria koragwa gicimania nao no agikuyu marioika no nikunu kunero atiga chegwa riu ni anaona ni arungathiro tarahithika kuri President William Ruto na ti tamodo ria wehokeiro horo wa uthabia wa ruru wa Nairobi irugurwa committee tago Nairobi Diverse Commission atiga chegwa ni aregire gutongoria uhoro wa umumuri wa manyoba manyoba ni meragwa mamumuri wa maria mehakwe na ruwe gaka ni kaundu kwatwika atiga chegwa ni akararitie ino yari ode ya githirikari ati nyoba imumuro na nikiongathiti ni rega ati MPs acio ni moiga gaka ni kaundu kana tari rungathio umwe wa MP aramadi timushimani ucio wa kuvagira gachagwa ni aretekina akoiga ati ni manikwa na mushimani utocio na akoiga ati meri tu kana meti tu nigetha maharirio mamenye mufago wiho na maundu me ani megugicoka gukathuthaini none kuna tu ikati MP wothe ukoretwa kionwo kathegereire muna wa gachagwa wedetetwo mushimani uyo kugo MPs aria metetwo ni MPs aria monekaga kai matakoretwo me muna wa gachagwa James Gakuya uyo akoragwo ane muduna wagacegwa wakwi we ni aroiga ni aramenya wega na ni amenyaga mushimani ucio ni onathie na mbere noga kuya ni aroiga ona mufango wa kuhagura gacegwa ti mufango mweru o ni mufango koretwo weho riu haria ni haria uroneka ni ucokete ringi na litariri ugagicoka gutweka ni ukunyitithio thinga mweru Jeremiah na ni women rep wa kudemona wa kirinyaga na kariu ni aroiga mufango uyo ni uroneka ni muhuthu tondu wa gwatanira jero gatagati ka President William Ruto na Raila Odinga kogwa ria makorogo makienda gutitimura gacegwa ni manona kaudu gaka noge kike na ajira ya raithi no jeli niyaro inga ati mudure me kuorota ageko mufago toyo weho ni President mwenyewe todu President no fati kukuruwa kigitila deputy wake kogo mufago toyo ya kuro weho mudure mego kuhithia muligo ni President na jeli ya kwega one me kuona igeri ya olio dhele ya kuagura gashagua tali madharahu kule adu agishu kia Mount Kenya ni mutahiwa kahiga governor wako ule anyiri na keniyaro inga gaka ni kaudu karafa go no mudure karesho kaguthi ira mugaru ni President todu mu President newe ulesho kaguthu kiriyo maudu makege shiwende kia Mount Kenya. Nika shagwa ya mwana wanya adoro mwenye wa sande. Niyo higi itenego kuruwa kia na rolele do wage kuyo. Na hedio niyo higi itenego kugweta maudu maria mwode makoleto magithie nabere. Akiuga he maudoi atine makoleto magithie nabere. Hedio kashagwa niyo higi itiati. Agi kuro kweda adua rolele do wakene mahetia ni agi itikira. Wene ya kuro mahetia todo da agitiga kweda na kuareleria. Ado aku magwake moshi. Na adetoisi shio the siya gadeti nino ya the standard dolele kane. Safaricom ni maranyi tabaru timu ito ya Olympics ya kuli ya furoine wa faraja Safaricom gekele kionereli ya maratuania ati mewe tiki ya mune ni hali iloto na uhoti wa Kenya gidi nabili na gadeti no ya the standard. Ero senator wage thii wetagudicha donyonka ni aroiga thirikari ni fati gukurwekira Kenya uiguano ria weho wege kiaro kia JKIA na koiga kwina uiguano na kabuni ya India itago Adani Commercial Limited onyonka gadi na bena na datoi sina koiga kwina maudu wa Kenya matarerwo na ke kwina maudu wa Kenya marahithwo na koiga mufagoria weho ni wakuneana iharo sio the siadege ni iharo sio the siadege kuratuika itirane yo kabuni yege igukurwekine ano kure kabuni no ya India ino reto Adani Holdings. Onyonka ni aroiga tayari kuna wiguano wa githirikari na kabuni ino ya Adani. Na koiga ati ndeto ici ciothe ni ibati gukurege temanio metha ine nigetha Kenya magicitaukwo kiumia githiru. Onyonka ni aroigite uhoro wa kuna na kiaro kia JKIA kuri kabuni ino. Na koiga kaundu gaka ni karikite kana uyu ni uhoro muthiru. Na koiga agreement tayari ho. Na koiga gaka ni kaundu gekirwo na thiri nene muno tondu na gutiare na mutaratara wa public participation. President William Ruto ekure muna wa mubatha muthenya wa Sunday. Wenete kiretia koiga ni thirikari ni iretha agreement na ni iretha investors agukorwo magithondeka kiaro kia ndege kia JKIA ati nigetha kiaro giki gikinyanire kwana kari kiaro gia kima furori hida ino riu gatheti no ega PSS amwe nikura tuika tayari ni mareshire no matige wira ona kandarathi ciao itathirite gugitwika aingi riu ni manyititwo ni wasi wasi ni undu wa indo iria ciitagwo audit queries kana ciuria cia mahuthiro ma kimbeca ici ni ciuria iria irathiĩ na mbere na kurio ni auditor general tayari auditor general ni ahuhite viringi na kuiga ciringi birioni 147 ati ici ni ihuthikite gutari na rutha rwa mbunge o riria ningi auditor general aroiga ati kwina ngombo cia makiria ma ciringi trilioni 1.4 ici ati ni ngombo cia kombetwo attorney general atoi maya ni maundu maratuonia maundu maingi makoragwo magithiĩ na mbere gutari na mitaratara iria yagĩrĩire ya githirikari ndeto icio ciothe ciĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard gathĩti ya Daily Nation
Uthuthuria wa mahuthiro ma kibeca ma githirikari ni wonanitie uria thirikari itangite makiria ma ciringi birioni 54. O President William Ruto agithie na mbere na kuga ati honge cia githirikari ni ikunyihia mahuthiro macio ma kibeca, mahuthiro ta mathabari na maundu mangi matari na bata ta cai na madathi. President akoretwo akiuga ati mbeca cia maundu macio mothe ni ikunyihio. Ni wagithie na mbere na kuga uguo gugacoka kumbuka ciringi birioni makiria ma 54 ni nyuite mai. President Ruto aigira wafisini okire na mufango wa structure jero ya kuria thigira ino airegi structure jero ya state house na haha ni washokire kuri he department igire jero rugura state house ni ale hire wafisi ya atanania maundu ma kiuchumi na mutongoria wa kanjo ino akiamuru agicoka gutweka ni David Day. Oho ni ale hire wafisi ya warahuri wa kiuchumi kana wafisi ile itagwa ya the economic transformation na wafisi ino na ne ashokire gutongorio kana kire utongoria wa mundu witagwo Augustine Cheruiyot no warora wafisi sisi inaruta wira omwe tondu kanjo ya David Day enatuika ni kanjo ya kuheana mataro ma kiuchumi no karigwo kairaruta mataro make angikone ma kiuchumi ithima ya ti mataro ma kurirukia uchumi no riu ekerwo ni wabici irugamitie gugicoka gukirwo kwina wabici no njerwo ya urirukia wa kiuchumi ireka atia maundu maya matangikone wabici ya Day warora wabici ici itifati gukorwo icieri tondu iraruta wira ohanaine haha niho mbeca irorera no horoti hau uhoro ni ati miaka-ini iri wabici icieri ona igithia nambere na kuruta mawira matarata ukikato mawira maya ni mahanaine wabici ici ni imeretie makiria ma ciringi birioni imwe ona riu ciuria iria ciihunikana wabici ici ni iguthie nambere na kumeria mbeca o hindi irathie nambere na kuruta mawira maringaine o riri kwina nditi nene muno ya kimbeca kenya ni makoretwo magiteta na makoiga thirikari ndinahuthira mbeca uria kwagiriire gitumi kimwe kia mwambururuko wa mumo wa Gen Z ni witagitoyo munene wa mbeca thiini wa githirikari riboti ni ironania uria mwaka wa kimbeca wa 2023-2024 akenya mahuthirite makiria ma ciringi birioni 54 na maundu mangirwo ti maundu ma bata ndu mwene thabari imwe ikoneka ti thabari cia bata thabari ici ni ikoretwo ikimaria mamirioni ma mbeca ni gukoretwo na ugurania wa furniture ukarora furniture iria iracoka gutuika ni ciheri ona ti nguru no ni gwacoka kwagurwo ingi njerwo cai na migate mawabici ni magithirikari maundu ta maya nimo makoretwo makimaria mbeca mwaka uyu wabici ya president na state house kuratuika ni icinite rita mirioni imwe turuma ithathatu cia betro na thabari cia gutuikania guko bururi-ini ririkana president akihuthira makiria ma rita milioni imwe turuma ithathatu cia betro borithi mahetwo ciringi milioni 179 mwaka mugima cia kuhuthira na maundu ma betro uguo ni kuga ati president ahuthirite betro maita meri makiria ma borithi gaka ni kaundu kena kirigana kaundu kena kimako kuona ati borithi nio matuire thabari guothe bururi-ini borithi matihurukaga no turaria uhoro wa wabici ya president kuhuthira betro nyingi makiria ma maita meri gukira ruhonge rwa borithi na turaria uhoro wa borithi a ikiro ciothe maturaneirwo wabici deputy president enaonea hetwo ciringi milioni 141 icio cikirwo ni cia maguta guoka ni cai na madathi state house kunyuetwo cai wa makiria ma ciringi milioni 800 tukona mbeca icio cia madathi wabici-ini ya president hasa nacio no irathi nambere na kuhuthika ni makiria ma ciringi milioni 394 ni kuga uhoro wa cai na madathi wabici-ini cia president ni makiria ma ciringi birioni 1.2 icio turaria uhoro wa madathi makiria ma turera 400 kungi gukoretwo gukirio madathi na cai ukanyua wa mbeca nyingi muno ni ministry ya interior guko kuratwo ka maundu ma hospitality cai na madathi ikoretwo ikihumeria kana ihuthirite makiria ma ciringi milioni 790 wabici ya deputy president kahe ciringi milioni 384 icio iraherwo ni cia cai na madathi gatheti gatariria maundu maya mothe megi witagi munene wa mbeca kwina kigagayo kinene tondu anake na airitu aria matoekaine kuria mari amwe ao ni mambiriirie kuoneka mari orage aya kuratuika ni aria amwe matari mamenyekana nginya kuria magiire nginyagia muthenya wa omothe na aya ni andu ethi aria manyitirwo migwate o kuma hindi ira kwari na mirurungano ya gukirira thirikari umwe waya aretwo Francis Oduori ni murutwo wa University of Nairobi uyu ni agirwo kuma Julai 17 agirwo oro rimwe hindi ira kwari na mirurungano ya gukirira thirikari guku Nairobi no mwire wa Oduori ni uracokire gukorwo ucunjurukite kioro-ini gitahuthagirwo kuria mwena wa Ngumo Estate Oduori anakorirwo acurĩtio kĩoro-inĩ gĩkĩ na mũkwa thutha wa ndeto cia kũnyitwo gwake mĩgwate gũcabithio ngathĩti-inĩ muthenya ũmwe tu thutha wa thikũ ndeto ici
gucabithio gathetini mwire wake urakorwo ucujurukite kioroini gitahuthagirwo kuria mwena wa Ngumo. Muthenya uyu kuratuika agirwo odwari ni ahotete kwaria na famili yake na ni amerite ni anyitwo ni borithi ona ni ahotete kumera ati ahigiritwo thiini wa Central Police Station. Nyina wa odwari witagwo Dairin Sabina ni aroiga we aigwa muriu wake ni anyitwo ni ahurire thimu yake no thimu yake ndioirwo ni odwari yoirwo ni mundurume na mundurume uyu ni acokire gwitangatha akiuga we ni muborithi nyina akiuria kana no arie na muriu wake akirwo mafuthu matine yagwo thimu kuma hau mwana wake wake nogo acokire gutuika ndaronekana nginyagia hindi iria mwiri wake uracokire kuoneka ucuritio kioro uthuthuria ni uronania odwari ni gwitwara itetwo na mwari wanyina na odwari witagwo Edith Nyangarisa akoiga we ni aritie nake muthenya uyu gwacokire gutuika ni yagwo na hindi odwari ni acokire kumwira ni arekio na akimwira ni kuinuka ainukite ona ni amwirite akinya mucii ni megukorwo makiaraniria ni ta arekirio agicoka gucemwo oro ringi thutha ucio niguo agicokire kuonaka akiuragitwo ndeto ni iroiga ati odwari arekio ni athire ndukaini ya murata we Kirinyagarundi na athiite gwikira thimu yake mwaki na kuma hau ndacokire kuonekana ringi aracokire kuonekana emurage ciumia igiri hituku vame kana ciumia igiri thiru famili yake iratuire imwethaga no mwire uracoka kuonekana maramwethete borithi makamwetha mocere makamwetha guothe maracoka gwitirwo mwiri angi mena kimakone famili ya Purity Njeri aya mena kigagaga kigagayo matiue kuria Njeri ari aya methete Njeri matoe ni na kumatiue kana emuoyo kana ne mukuo famili makoretwo makimwetha o kuma Julai imwe na ucio ni mweri mugima methaga mundu wao Njeri ni muruto wa Thika Technical Institute ona kegirwo thutha wa maandamano magukirira thirikari nyina ni ageretie guthie nginya thukuru hindi iria monire mwana wa matiramenya kuria ari na mathie magikora ndari kuo magicoka makigeria kuhura thimu yake kaga hedio ne aigirire no yaigira hau hau no gucoka yacokire kuhorio kuma hedio maudo magicoka gutweka kiriga tondo dali aigwe kana family na liguo emoyo kana ne kwari ni kuhingirwa hingiritwo kana ne atia he mundu retwo cio mithinya wira njiro uyo nake ne anyitwo migwate Julai 17 nowe ena munyaka tondo ne onekanire na aronekanire bururi wa Uganda family ino ikiritwo guoya ona matirenda kwaria ndeto ici no ndeto ne ciumbukite ati muthenya uyu nyawira anyitirwo migwate gutuikaga we ni guthiathiaga wira agithie wira niguo acokire kuhithikirwo ni arume eri na magicoka kumunyita migwate family yageria kumwetha ni acokire kuona thimu yake yahoririo marafa haria Busia muhakaini wa Kenya na Uganda ona thimu yake ni kuonekaga hau niho yacokete kuruta mbeca Shelmith anyitwo kuratuika kana anyitirwo ni andu mekirite mask na andu aya ni mari na mishinga agicoka agitwarwo Burugutu akiingirio nginya Uganda aroiga ngari yaingira Uganda arume aya eri ni macokire kumuikia nja na makimwira ori ori ati ndakanacoke bururi-ini wa Kenya ati o Uganda ari na kimako ni arigirwo ni ati niguo acokire gwetha uteithio kanitha-ini wa Catholic naguo kanitha wa Catholic ukimutwara borithi uguo niguo ahotire gucokanwo na famili yake o toguo ndoiga mekirite uguo ya matirenda kwaria ndeto ici no kiha kiria kiho ni ati magana ma famili no irathie na mbere gwetha andu ao matiui wega ni nako matiui kana andu ao me muoyo kana ni akuo ici ni famili ciina kiha ici ni famili ciina maithori mwihoko wao urahwererekana o muthenya ngathiti ino ina kiha na maundu maya mothe magacabithio ma famili magana iria irathie na mbere na gwetha andu ao kimako kiriga matiui andu ao kana me muoyo kana andu ao ni akuo macio mothe na maundu me ngathiti-ini rucini ruru